Orenge ngakunyita ugeni na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ciuria makiria Wahu ni athiete na mbere gukorwo agicokeria ha loyal fans orire acokereirie TV na ni ciuria cikigie kihiko giake na DJ Macdee. Ciuria makiria Wahu akarithia korwo akiaddress ni kana hihi wekwa gukorwo anyitete oritu up to this time kuma uhiki wao hanike nikyo gitumi kia maruru kuingira kihiko-ini giake na DJ Macdee. Oniguo Wahu akorwo agicokeria murumiriri wake uria wakorwo akimutumira pole nyingi muno angikorwo that is the reason why matiganite na DJ Macdee, na itana kuonia response ya Wahu riria agucokagia ciuria cia ha loyal fans kuona ni acokereirie wira wake wa TV. Njitikiria tu nyambe gucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira guthie na mbere kunyitanira na ithwe. Murumiriri uyu ni akorwo agitumira kanya kau Wahu wa Macdee akuweloka magwo TV ni oriria gucokagiria kuria gwa gicicio kiroko akorwo akimuria kana hihi wekwaga kugia mwana ni undu ukoretwo gituma maruro makoro makiingira kihiko-ini giake. Grace Nyaga akira Wahu, may God bless your womb. Wahu na comment iyo ni akorwo akimiona na danatigithia kumicokia kuona gikino gikoro kiri gitumi kimwe andu maragikorwo magiciria ati nikyo magitiganite na DJ Macdee, na niho akorwo agita Grace Ng'ang'a akimwira amina ni uguo wagikorwo kihoera but you are overthinking. Agikorwo agikira a laughing emoji. Wahu akionekana kuhoria ndeto muthemba ucio ati wagi wa Kana kuma uhiki wake na Macdee uhanike no ukorwo cungiriirie maruru kuingira kihiko-ini kiao, akiuga that is not close to the reason why kungikorwo kuingirite maruru kihiko-ini giake. Tugukinyia ndeto icio hau, make sure ni watiga comment yaku down the comment section na wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video cito tucemanie na wa next one.